Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa Kimũrĩ gathi na mbere na kũmũnyita ũgeni sana. Please hear me out. Trading in chameleons as pets for overseas market is indeed lucrative if done right. Akauga ciembu nĩma ina thoko mũno kũrĩa Rũraya. Ati if done right ũngĩhota gwĩka ũguo na njĩra iria ciagĩrĩire. Ũkarũmĩrĩra regulations ya cities. Akauga, I know because I've done it at my old world reptiles. Gwĩcia nĩ handũ na ona nĩtũ gwĩta mũthuri ũrĩa to WM Karanja ũtũhe ũhoro ũyũ tondũ nĩma andũ nĩ maracaria ciũra ciembu na njĩra nene mũno twĩre cirendio atĩa thoko yacio na kũhana atĩa tũtiagĩcihũre nyingĩ kumbe harĩ ona mũndũ ũkũhota gũciendia. Hi Mike Njenga, ndoto yangu ni agriculture, kulima maize, onions, potatoes na cabbages, but the big challenge ni maji. It's my prayer kama mnaweza ni help kupata borehole, please. I've tried biashara mingi but in vain. Akauga ena eka ithatu aretwo mama Njogu na kuma na Rumoru. Kalevu araria matheri 1985 nĩrĩo ndambĩrĩirie ũrĩmi na makinya macio ma Kalevu ngereire mothe. Kauga agereire makinya macio mothe. Very nice. Akauga no to Kimũrĩ kĩa ũmũthĩ gĩa kũrehe ũtonga no mwarĩrĩrie ũhoro wa makuno. Na nĩtũkwarĩria ũhoro wa makuno kahinda gatarĩ kũnenehe anake marakoria makuno no tũtandainkĩria njamba ya wĩra he ũndũ tũkũrĩtie mam no igua tarũ ũyũ arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩendete kũrĩma mũno, kũrĩma mbembe, itũngũrũ, waru na kabici. No we watwĩra we mbembe ndũkarĩma rĩngĩ, mboco ũragethire makũnia 6 handũ ũragethire tani 10 cia gĩtũngũrũ. Weciririe atĩa go specialize ukiuga ndikwenda ũhoro ũngĩ wothe kenie nyingĩre haha kabici-inĩ ĩno? Gĩtũmi kĩa nyingĩre thĩinĩ wa field ya cabbage, hingo ciothe wanaruta wĩra ndũngĩenda kũruta wĩra ũtarĩ mbeca. No target nĩ money tondũ nĩ kilimo biashara. Na angĩkorwo nĩ kilimo biashara rĩ ndũngĩthiĩ kũrĩma mbembe angĩkorwo mboga nĩ irakũhe mbeca. Ndũngĩthiĩ kũrĩma makuno angĩkorwo ndũrĩ na thoko yamo. Koguo no nginya ũrore kĩndũ kĩrĩa we wĩna thoko yakĩo na kĩndũ kĩrĩa kĩrakũhe mbeca. Tondũ mboga thutha wa 75 days mboga ya Victoria no igĩrĩte kuona ũkamĩgetha. Koguo niĩ ngĩona kĩndũ kĩrĩa ingĩenda nĩ mboga, na mboga ndĩrĩ challenge, ndiendaga ndĩrĩ tita nyanya nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ mũno ma kũhũrwo ndawa mũno tondũ nĩ hũragwo nĩ heho, no mboga ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Ona kwĩ hĩndĩ ũngĩhanda mboga ona ũmĩrĩkie nginya mũico tigaga ka DAP karĩa wekĩrire na thumu mboga ĩrĩke. Kĩndũ kĩrĩa renda nĩ maĩ maingĩ. Maĩ mboga nĩ endete mũno. Rĩu ngĩkĩona mboga, niĩ mboga no ndĩmĩende tondũ mboga nĩyo ĩthomithĩirie ciana, mboga nĩyo ĩngũrĩire ngari. Ona ndikwenda gũkwĩra tondũ haha nĩ view-inĩ marori marĩa ndĩnamo ma mboga nĩ marori maingĩ ma mboga maumĩte o hau, maumĩte o mboga-inĩ ĩyo. Koguo mboga niĩ nĩ ndamĩendire kũringana na ũrĩa yandwarithirie. He mũndũ ũrakwĩrorera oro rĩu akauga egũthiĩ aherie gĩthaka gĩake gĩothe toguo wĩkĩte harĩa, aherie gĩthaka gĩake gĩothe rĩu tondũ nĩigua Judy auga nĩ mboga ta advice mũndũ ũcio ĩra nĩ mĩraba ĩra nĩ nacio nĩ natharĩ na icio nĩ marigũ, nĩ kũrĩ marigũ. Ũguo no watiga kũgũrĩra arĩa marakwenderia icio nĩ mboco iria itakahanda rĩngĩ cio cia mũico. Nĩ warutire makũnia 6? Ici ndĩrakoretwo handĩte icio rĩu nona ndĩrahandire gĩtũngũrũ next. Ici nĩ itũngũrũ cia wahanda gĩtũngũrũ kĩrĩkũ? Kĩa Russet na Lasta. Comet na Orient Red nĩ ciathirire? Cio ndiciguaga rĩu. Mũndũ ũrenda gũkĩra oro rĩu auge niĩ rĩu nĩ ndaigua Judy auga ũhoro wa mboga, please ndikahanda kĩndũ kĩngĩ tiga kabici. Ta mo advice atanamba kũingĩra kwanjia kũhanda oro rĩu. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra ũtanambĩrĩria kũingĩra field ya mboga ndũkahenio wĩigue Judy nĩ handaga mboga itina ngiri 100 tondũ niĩ handaga 40 wiki. Ngiri 40 wiki nĩguo handaga o wiki no nginya twahanda itina ngiri 40 cia mboga.
utanaingira kuhanda mboga tondu waigua Judy ne ahandaga mboga abo wiyuria atiriri mboga ici akwa ndahanda ri market ri ni naku thoko iku tondu kindu kiria main ni thoko we ukorwo wina thoko yaku no igua ni ndambiriirie thoko nikuo ndutite wira thoko ngauma thoko ngacoka ngathie mugunda koguo ndi thiini wa thoko ni ndonaga managu macio arauga ndimoi muno ndania ni njũire ithiaga ihenya koguo agegeciria kwambiriria guthie kurima mboga ambe amenye thoko wa mbere acoke amenye mugunda wake kana wina mai acoke amenye kana mboga ni kindu ni mwana no tondu ungiciara mwana ndungimuciara coke mute kuu ati huragie thimu huragie kana mwikirie fertilizer ni mwikirie atia no nginya ukorwo wi hau nigetha wirorere mumera waku uri urathie ugikuraga ago no kutuguta githaka kiu giaku utugute no coke ufuate mboga iriku mboga yaku mifuate nigetha ugie na mboga njega ya kuma kilo 3 nginya kilo 10 yo ni mboga kuma kilo 3 nginya kilo 10 market research egwikate mutumia taru uratwirorera nyina wa Judy market research hari mutumia uyu gukorwo hanate mutumia market research wa mbere ni no njuge ahurire thimu nguheana tax yakwa no ahurire thimu nigetha ndimutare uria ngika tondu nie ni ndimadvisaga thoko area yao ni umagare athie kutire area tari thoko ni ambe athie arore mboga kwao kuri ari murire wa mboga urari watia no athie marigiti mboga iriago marigiti ikareo Machakos ikareo Mombasa icio nicio thoko Eldoret icio nicio thoko iria nene cia mboga no ameki trips yake ambe athie one uria mboga moving yayo uri hana na interact na customer nacio aguria mboga nigetha agioka kuingira biashara-ini amenye kana nao ena order kana ena ngari ya transport kana ena no ahote gukombora ngari nigetha atware thoko kana agwitanira mboga ciake ku to ni nguragira andu mboga mugunda koguo we ni nguragira andu ndimaguragira hena njuge kaundu mam ni ariega muno hena undu umwe ingenda twambiririe tucoke thutha hanini mbere ya mundu athiite akiria githaka giake ri ahande mboga ri tondu andu ingi niguo maguthi gwika after atemendia milioni 8 ningi kuria atiriri abahuria atiriri area urathi kuhanda mboga is it the agroecological zone for cabbage farming area yori ni ya mboga ni kuraga mboga what is the competitive advantage of cabbage farming in your region no arehe horonge watis rora area yori tiri ucio ri kana support cabbage farming tondu andu ingi mathi kuhanda mboga Mombasa na ndingikora Mombasa kana kundu itangidu wega area here gurite mugunda ri is a very good agroecological zone ya mboga no we nduri zone ni ya mboga wenda guthondeka mathafuta manana thondeka it will not work na kiaguco kiri kiuria kiu mboga ndiri area yayo in Kenya ndiri area yayo there are some places to do better kafici area yao ni mai maingi tondu tene mauga mboga ikuraga Nyandarua tondu kuraura muthenya ni renda mai maingi nie ingikura nginya Mombasa angiko wina mai maku wega uhote kuhura mai wega mboga ikare mai-ini handa mboga kundu kwina tiri riri mamu gikantu kuhinga kwina matura mari maramu sad soil asa mboga ni kura ku tiri naguo tiri ni tutirari horo wa tiri tukaragia horo wa area area mboga no ikure na mai agroecological zone ri mami ri iraria nginya horo wa tiri the acidity of the soil na night and day temperatures ni cira affect urimi wa mboga koguo ubatie guthie kwaria na abithaa wa ngirigaca itura riu tiri ucio utware wiko soil testing na mai ma kumeko testing kana mboga ino ni go support haha uguo hena variety imwe ya mboga ikundu wega area imwe ndingundu wega area ria ta gwitu hindi yo mamure twakuragia mboga etagwo Gloria ndiwe kana ituraga no igua wagweta Victoria nina ndamigua mboga ya Gloria iri okuo no imenagirwo tondu ikara mieri 3 ni ya 90 days na weno ni ya 75 days no renda gwika rotation ciaku haraka we renda kuhanda imera 4 mwaka kungihoteka uro igua
mudo no uramuteithia na survey Naigua. ati umenye ningi riu ti ngururia riu ningi ni agwete ngi Nĩguo nĩagwete Victoria. ĩngĩ. Na hena ĩmwe ĩna shelf life ĩrĩ better gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Hena ĩmwe ikaraga thoko-inĩ. kuri ngi ndonaga ndiũ cietagwo atia yakura njenga eihuria biũ ri Covenhagen. igatuka Igatarũkana. Yes. Koguo no nginya ũunderstand maũndũ macio mothe mbere ya ũthiĩte kũhanda kĩrĩa mboga ngiri itina ngiri 10. Aba understand we nĩ amenyete athiĩte mĩaka ĩyo yothe we ũrenda kũ avoid mĩaka ĩrĩa yake 15-20 arĩmĩte rũciũ after 3 months wone ngiri 400 aca aba understand tĩri waku na irio yaku na type mũthemba wa mboga kana mũndũ acerere riu mĩgũnda kaya ma-succeed acere after acere acoke gwake arore kĩrĩa tĩri ũrĩa guo enaguo na njongere kaũndũ kangĩ. I believe we don't have a production problem. We have a logistical problem. Mũrĩmi ũyũ tokorwo to nginya ũhande mboga no ũthiĩ ũgũrĩre mũndũ ũngĩ ũhandĩte mboga no ena thĩna wa thoko no ũgũre kĩrori twĩciragia ũhoro wa ũrĩmi tũrĩa njĩrĩ ici twĩciragia ũrĩmi rĩ nĩ ũthiĩ ũhande mboga ũthiĩ ũmĩkũrie ũcoke ũkamĩendie. Niĩ ndoraga ũrĩmi atĩrĩrĩ ingĩaga kũrĩma thiĩ kũrĩ mami ena mboga nyingĩ mũno na nĩ njũĩ njenga rĩ nĩ contact wakwa Mombatha ngahũrĩra njenga mboga ĩrokinya cigana ngagũra kũrĩ na ciringi 10 ngamĩkinya Mombatha na ciringi 50. To nginya nĩme mboga auga mũthuri we agũraga kwa mũthũngũ ndarahanda exactly no icio nĩ biacara ũguo nĩ harĩa ũgũtwara thĩinĩ wa value chain hau nĩho ũgũtonyera hau nĩho ndĩrenda mũndũ atonyere arore atĩrĩrĩ value chain ĩno ya mboga rĩ nĩ hahena mbeca. Is it in production or is it in the logistics? Handũ karũgama roiga atĩrĩrĩ na noguo ngũcia njenga ũcio ũgũtwandĩkĩire atĩ nĩendete kũrĩma mũno nĩrĩ ũrĩa mũrania wendo na biacara. Reality no nginya rĩrĩ niĩ nĩ nyendete kũrĩma mũno no ndirĩmaga broiler niĩ ndamaga mboga ngũkũ cia kienyeji no nĩ nyendete ĩrauma mbia cigana ũkĩnya kenji nĩ 300,000. Na ndaigua rĩu ĩretwo broiler. Kwĩna broiler nĩ ndũĩ nĩ breed kuma India. Nĩ GMO acha ti GMO ni a cross that another lesson It's a cross breed yes so ni specialized na ngoko cia kienyeji not broiler tondu ni ndikwenda patience ya guthii gitindagite na mabroka kwendia broiler ciakwa matumbi maroma Uganda makafladi thoko matumbi make ma layers no matumbi ma kienyeji matima fladi Kenya matima fladi Kenya na teleketuke uyu ni atwirire athondekaga inyanya ndithondekaga icio not even riu karuga nake hari ngũkũ ici athondekaga tondu ndukire urahinga mugunda ukauga ni hari okire urathondeka ni reke ngwire urimi wakwa ri ndigwetaga mathabu ta macio ndikinyite mathabu macio mamie na miaka mingi na ena migunda ni nginya muthi ni ukombora ngomborete hari ati na iyo niyo story ya arimi ingi marambirie maria twirorera tha ici marenda kurima muno no akarora haria ndiri ndiga kuota-ini ingiona mbeca ta icio ate ningi mwoni karija atiriri kombora mugunda ni niguo njikite now tadu komboreka harigana ate ikemwe just one acre ikabura one acre hau hari kaika kamwe ringiga tuguku twakwa twa kienyeji kuna ta ngũkũ cigana 1300 cia kienyeji mara matatu cia kienyeji na ngakondera handakĩtwo managu na tũthũkũma harĩ ũguo atĩ rĩrĩa igũkorwo mũtiragũra ngũkũ ciakwa cia kienyeji rĩ nĩ ngũnyita tũmanagu twakwa nyone ngiri ĩmwe ngiri yakwa igĩrĩ kidogo pale ngũkũ ciakwa nĩ ndĩcihandĩire sunflowers nigetha sunflowers nigetha ndinie rĩrĩ cost yakwa ya production thũkũma icio nĩcio ndĩrahe kĩ sunflower ũhandĩte o haha kaportion kanini tu o ĩka ĩmwe o ĩka-inĩ ĩmwe ngũkũ ngiri 300 space ya gwakira ndika structure no kona structure ya gwakira ngũkũ ngiri 300 ri ni nyamũ nini muno ni 70 feet by 30 feet katuone bica icio 70 feet by 30 feet igukua ngũkũ ngiri 2 na wina eka ĩmwe so wina space ya kuhanda kindu so nie ndikijete mamilioni macio no tubesha tũrĩa nyonaga rĩ twa training rĩu mũndũ nĩ agoka ukamuthomithia oro warimi no kuona tubesha tũnini ngiri 5 ngiri 10 ukongerera na ingĩ ukariha rent no tiga kumakio ni ati ndirathondeka makiri maingi ngathondeka ri no iguaga mwago wogureka ni gutundu nyendete nie takuingira mugunda-ini macio nimo ma sunflower ngukwiraga na mathukuma na mathithini ici ni ciaku mundu ici nicio tuheaga nguku riu niwe urari makani mundu waku wa wira ni nie na ndi thoko-ini haha riu ndwaraga indo thoko-ini literally we ugathie nie ngathie thoko-ini
And that's what young people need to understand. Ndio tukitransport ijui. Ruicio ni ijui. Ni ijui cia kienyeji turatwara thoko-ini. Gacui karauma ata? Gacui nĩ igana rĩmwe ka mũthenya ũmwe, ka mweri ũmwe nĩ 230. 230. Kinya ta ithu twina njenga. Ndrona ucihingũrĩire irie thibinaji hau. Cihingũragĩrwo cikarĩa mathũkũma ma spinach kũu ũguo. Rĩu rĩa Kienyeji biũ. Na nĩ thomithagio andũ a ndĩrathomithia. Oruga nĩ gũthomithia. Nĩcio nĩ type cia ngũkũ citagwo na maĩ nĩ ngwenda twarie ũhoro wa water harvesting kũndũ cio no hĩtwo kũrũgamio ndikanocoke thutha ni tũrũgamio nĩ gũcokia tũrore hau ũhoro wa maĩ twarĩ Rwanda last year twaragia ũhoro wa ũrĩmi na ngiuga crops don't need rain andũ makĩndora ũru mũno mĩmera ndĩrabatara mbura rain fed mĩmera ndĩrabatara mbura ĩrabatara maĩ maya rĩu mbica ngorora rĩ haha thutha hena kĩũmba kĩa ngũkũ kĩa 70 feet nikĩo kĩrĩa no ĩkeo ĩkoine wemwe maĩ maya mothe nĩ mambũrĩre raurire maya mothe rona haha na njĩkĩrĩte catfish hau thĩinĩ ndika hena kavindio ndĩramũtũmĩra na catfish hau thĩinĩ arĩa nĩ student yakwa mokĩte ndĩmathomithie maĩ maya mothe rĩ nĩ lita ngiri 144,000 liters maĩ ma mbura maĩ maya rĩ tondũ mena mai ma thamaki rĩ na rũciũ nĩ ngwĩkĩra waya igũrũ ngũkũ cirukaga cikakinya igũrũ wa waya nĩ ngũthondeka ka cage harĩ igũrũ nĩguo ikamĩa hau ikamĩa rĩu ngũkũ yamĩa igũrũ rĩ mai makagwa kĩ fish pond-inĩ ĩyo thamaki ikarĩa na ngũkũ ĩkĩrĩa irio rĩ irio ciaitĩka rĩ cikũgwa kĩ igũrũ wa maĩ thamaki igoka ĩkarĩa maĩ maya rĩ mena full of nutrients rĩu this is 100% organic fertilizer ngametĩrĩria mathũkũma makwa o maya na ndĩrenda mũrĩmi mũnini one irima rĩrĩ ndanjire na ciringi 10,000 imwana ngĩciĩta cikĩenja irima nĩrĩa buti cigana by what nĩ rĩa 12 meters by 6 meters by 2 meters iratathi rĩrĩa rĩ nĩ rĩa 26,000 citagwo dam liner dam liner ĩrĩa dam liner ĩno rĩ ndĩnikosite mũthano na 45,000 koni tangi ndagũraga ngwĩkire mathabu ma naihenya korwo nĩ matangi ndagũraga marita 10,000 ingĩagũrire matangi 14 nĩgetha makue maĩ marĩa itangi rĩmwe rĩ nĩ rĩa 8,000 nĩ 8,000 times 14 rĩ that's 1 million and something da save milioni ĩmwe ndanyita mũno no nyita kĩrĩa rĩu maĩ maya rĩ tũngĩhota ithuĩ ta arĩmi anini gutega maĩ ma mbura before tuthite level yake twenje maboholo tugure migunda minene rũĩ-inĩ rĩ nĩta tũreka na tũmigunda tũtũ twitũ tũnini tatuhe rĩrĩ harĩ mwaka mamu nĩ atwĩrire mbeca iria harĩ mũrĩmi ũyũ ũtekwĩira rĩ nĩ mbeca cigana hihi cumulatively agĩthondeka cumulatively ũgĩkorwo ndoneka mixed farming ngũkũ na kĩna kĩũguo rĩ ũtagũtara training nĩ ngĩkaga training tamba weherie training ũtagũtite training rĩ onoga per month ũkĩona ngiri ciaku 40-50 ndikwenda kuingĩria mathabu marĩ igũrũ mũno unrealistic I want to be very realistic ngiri 50 yaku na ndũrĩ na hathara ĩyo nĩ after profit no rĩhĩte andũ a wĩra kila kĩndũ cio nĩ cikũigaine but the idea is wongerera ciaku cia training rĩ wongerera ciaku kĩrĩa njĩkaga training yakwa nĩ makĩria tondũ njĩkaga training to individuals na nĩ ndutagĩra na Safaricom under Blaze Blaze Beyond Boss so of course corporate staff yori ndikĩmarĩhia ta mwananchi wa kawaida ugathoreka rubesa ndio gũkũ rĩ werĩ so you are what you eat nĩ ũramenya thamaki kĩrĩa gĩakwa kĩrĩa gũkwa managu maku 100% organic mũgũnda ũcio no hau rĩ ni ndakĩra fertilizer kana kũhũra ndawa for the last 7.5 years ni ndahũra indo ciakwa ndawa rĩu we nĩ ũrĩa ngũkũ kana wĩraga madamu ni ndĩaga ngũkũ cia kienyeji ndĩaga ngũkũ cia broiler no ngĩkĩnjĩta gwaku mũciĩ nĩ ngũrĩa no ingĩkorwo ndĩ na option ĩrĩ ndĩaga ya kienyeji ndakũrĩ gũtoo ndaciria ino korwo kuga ndũkũrĩa ĩno nĩ biacara aca hena tũrĩa njigĩta tũiganona twakũrĩa no kũrĩ ici ingĩ cia biacara cia biacara rĩ icio nĩ cia kwendia rĩu icio no nginya tũhote gũ separate our businesses like that no tiga kũmakio nĩ arĩa mathite mbere yaku marathondeka mabeca maingĩ ambĩrĩria no kenerere kau gako kanini wako nĩ managu manakũhe 500 per day kenerera icio and then start growing from there ũkĩcoka ũmemere kĩambĩrĩria gwĩka kĩbindi kĩu kĩa ũrĩmi we mũngĩhe chance na mũndĩhe wega nĩ mbeca reke tũikĩrie Wacaimo he ndona andũ aingĩ maragwĩta Wacaimo no ageithio mũno nĩ Gatere njagũgeithie sana he andũ aingĩ mũno maroria ciũria mangĩenda gũteithĩka
mundu ena mugunda ena taruhe umwe ndona haha kiuga ena ciringi 100,000 arenda kumenya angianjiriria atia urimi uyu wa cabbage na nä tå gå coka tå ke twarä mbeå njä thä he mwanake o gå kå studio atwä ra ahandä te thå kå ma akä handa thå kå ma agä na ciringi 3,000 o wiki nä o wiki kana nä o må thenya ciringi 3,000 o må thenya agä tiganä ria agä thiä college wiki ndängäkorwo må thenya tondå wa life span ya itu kä rä a gå kå ra tå rie tondå arä a gå kå thä iniä rä atå he å horo å cio nä kä må rä kä ragwo nä haha oro rä u asante sana reke tå ikä rie